na tugathie na mbere na gukumemerekeria maundu maria makoretwo makihaneka umuthi na riu tugukorwo tugicoka makinya maigana ona na thutha tukorwo tukiona kiumia giki uria gikoretwo kihuana tondu maundu ni maingi na nginya bururi uyu kuratuika ngeithi cia riera-ini irathie o gicenjagia riu twatwire tuine ici no mbere yoguo ni kwariria cia kano na ndaigua ni icokete tondu kwina andu marauga ngeithi ciaguo ni gukorwo ihuana uu angi makauga ngeithi ciaguo ni gukorwo ihuana uu wendio kuma kuria uratwirorera uria ngeithi urauga ciaguo ni gukorwo ihuana kuringana na mwena uria uri wa kioteti tukienjereria tucoke na thutha tuone uria kiumia giki gikoretwo kihuana munini wa president Kithure Kindiki ni akoretwo na icera kuria mwena wa Gicũa-inĩ ni akoretwo agithie county itiganite ni athiete Tana River ni athiete Kilifi na kungi na akoretwo akiarĩrĩria maundu maingi na undu umwe wa maria makoretwo magika ni kuheana mbeca kuri ikundi ni turonire ona andu mareyumĩririe kuria mwena wa Ikamba-inĩ makiuga metereire mbeca iria mereirwo no matire marakinya no kwina kuria maraheana mbeca farifari na undu umwe maugite ni ati megutigirira ati thirikari igutigirira ati gutiri mirurungano igwikwo ina fujo na ni megukorwo magitigirira aria othe megukorwo makiruta fujo gukwa thiini wa bururi ni megukorwo magikio ngono no marauga ati tondu uhoro ni uhoro andu aingi matarakenerera makauga ati o matirenda kwendo matiramaka kana ni megukorwo magite kura kana maxi cia kioteti tondu o wira uria menaguo ni gutigirira ati bururi no ikara uria merire a Kenya ugukorwo ugiikara reke tuigwe miario ya atongoria aya. Usalama wa kitaifa ni muhimu kuliko mambo yote kwa sababu hii mambo tunasema ya barabara, ya stima, ya masoko, kama hakuna usalama hiyo mambo yote haina maana. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tuko tayari kulinda usalama wa taifa kwa njia zozote vile. Hata kama umaarufu wetu utapungua kwa kulinda usalama wa taifa na kuhifadhi udhabiti wa nchi, tuko tayari kwa sababu the nation comes first before every... Na undu umwe wa maria mekite gutigirira ati we na ni kana mundu ungi wothe guku bururi-ini ungienda kururungana ni araro korwo agitumira kana akirumirira mutaratara muige ni watho hena watho marendekithia na watho ucio ni wa gukiria a Kenya niguo andu amwe marauga no makauga watho ti wa gukiria a Kenya no gutigirira ati mirurungano iria irikikaga guku bururi-ini ni irikikaga na njira igwete watho uyu wendekithitio ni thirikari na urarehwo kuria bunge-ini ni mubunge mutumia wa guku Nairobi wetagwo Esther Passaris no aria makoragwo makiarĩrĩria a Kenya makauga ati bururi wa Kenya ni wikirite kihoto kia mundu kururungana gatiba-ini na gikiritwo hau niki nigetha mu Kenya angigwa andu aria marathana kana andu aria ahete wigiririki wa kumatungata matireka uria kwagirire ena njira angionania marakara make ena njira angikorwo akiiturura na ena njira iria agone kugeria angikorwo na akigeria gukinyira atongoria aya na kwoguo riu ciuria ni atia kungikwo gutigirira ati gutire na uthukangia na oho ihoto iria cire gatiba-ini ga bururi ka mundu kwiyaria na kwiiturura itinakorwo ikihinyo reke tukorwo tukigwa amwe aria makoretwo makiarĩrĩria ndereti ino. Whatever we need to do to create order in how we demonstrate, how we picket, where we demonstrate, where we picket, how we deliver petitions, we need to have that done. What the Honorable Member is suggesting can work really well in an organized group where there are leaders who would go to seek for permission to have a demonstration. But like right now, the demonstrations we are having, there's nobody going to seek any permission or to notify any police. The mobilization is done differently. So who would this therefore apply to? So I think we need to look at this issue very soberly and find a way that how do we instill moral values and virtues in our young children other than condemning them. Because when we talk about guns being robbed from a police station, that's a very serious matter. Na kwina aria maroria niki kiagwo ni gukorwo gigetherwo watho ni watho wagwo ni gwethwo ni undu wa maundu maria marekwo magatuma andu marurungane kana
ni andu aria mararurugana kwina mwe marauga niguo kwagura gukorwo na mawatho maritarito mekugiria ringi undu ta unyitani wa migwate andu kuragwo andu kurathwo na ringi mawatho mau mangikirwo na makorwo magikirwo hinyari ringi gutingikorwo na mirurungano teria irikuo no riu andu angi makauga handu hoguo andu marekira mugogoteni mbere ya funda na koguo makauga uguo tiguo kwagirire mawatho maria maguo ni gukorwo magithugundwo ni mawatho magukorwo makirehe kihonia gia thina uria uratuma andu ethi maumururuke no nake Gachagua ni aritie ndeto ikonainie na kunyitwo na kauga we ndaretigira kunyitwo akiuga tirita ria mbere we anaikio ngono no arauga uguo niki tondu ni gukoretwo gukioneka ta atongoria amwe akiama kia DCP kiria akoretwo agitongoria ta maranyitwo na ono muthe tukorirwo tukiona amwe makenyitwo ringi kuria Ruiru na akauga ati agikorwo ni arenda kunyitwo ni anyitwo no akauga we ndegukorwo agikira akauga araririria muingi nayo thirikari mwena wayo ikauga gutire mundu ono mwe we iguru ria watho no makauga matiretha Gachagua kwa ihinda riri no makauga agikorwo ni mutongoria kana ni mukenya wauna watho gutire mundu ono mwe we iguru ria watho na koguo kungibatarania nake gukorwo agikio ngono no akorwo agikio ngono no nake agakiuga ndaretigera na rauguo niki tondu ni arona ena urumiriri na rimwe ni gukoragwo na aria makoragwo makiaririria maundu ma thayo wa bururi ni maugaga ringi mundu wina arumiriri aingi agioneka tarahatikwo muno ringi thayo wa bururi wahota kuhuana ta uragaga reke tukorwo tukigwa miario yake kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. You send hooligans to Rukalau so that they can go and burn government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Medho. I want to tell you, Mr. William Ruto. Na o turio ndeto-ini icio cia mirurungano he mwanake wakorirwo akirathwo ugwitwo Kariuki na niwe uyu haha na arathirwo ni muthigari uyu turona haha ni akoretwo ari thibitari kwa kahinda ga ciumia ciganona na akorirwo akirathwo muthenya andu a Kenya makoretwo maumite makirurungana magitetia kuragwo kwa mwanake ungi ukorirwo agithikwo umuthi witagwo Albert Ojwang no uyu arathirwo akiendia mask kana turebeko twa manioro na ni uhoro ukoretwo kirakaria andu ingi na ciumia igiri uguo akoretwo ari thibitari gukereka nginya gwikinya handu gukireka ate hakiri ciake ni nguo na riu andu marakoretwo metereire kuonania ati aguguthii angi makiuga makihoya ahone no kwa mutino mwanake uyu ni arakorirwo akihuruka na family yake no iretia kihoto na riu nginya aria makorirwo makimuratha muthigari uyu na uyu mari nake thitango iria makoretwo mathomeirwo ni iracenjirio makirwo ati riu megukorwo magithitangirwo kuragana reke tukorwo tukigwa mierio no ya bonisho the ironeka ni dead kana ikuite koguo twakimoragia ciuria igire ithatu na tonekyo medical professionally ni makiri uria mathiaga wenyewe na makiuga the lungs kana mahuri make no marahuhia na ngoro yake ni irahura koguo atakiama kia Ngai gitangiringika maundu-ini maya mangi mundu ari gukua hakiri brain yake haifanyi kazi sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani tujaambiwa ameondoka lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi lakini roho inapiga ni miario ya aciari na andu a family mari na mwihoko no ru mwihoko ucio wao urakorwo ugithira na riu tugithie na mbere kwina undu ungi ukoretwo kihanika kiumia giki muno kuria county cia kuria cia gitaro gia gatagate kuria gukoragwo gukirihwo na kahua gukirimwo kahua thirikari ni yugite hena mendekithia irenda mundu akorwo akiamukira mbeca ciake cia marihi ma kahua thimu-ini yake we mwene no arimi aingi makauga agikorwo mbeca itigukorwo ikigera thothaiti-ini ona igiokaga thimu-ini no hakorwo na ciuria tondu ni kuga ringi mundu agikorwo na gathina kanini riria uria mundu ahota gutengera handu thothaiti-ini akauga akomberwo kindu kiganona kwahota kurema na koguo makauga matirenda watho uyu urutithio wira ni undu koretwo na urugari muno kuria muno county-ini ya Kirinyaga county-ini ya Murang'a na county ya Nyeri arimi makiuga ni marenda makuruhanio matua-ini maria maramahutia ta arimi na muno nginya arimi akohwa reke tukorwo tukigwa miario ya arimi emwe ciarega
gukinya na thimoe tukathiaga kuria ku tukathi kuria gwa Safaricom kana tukathi kuria Ruto kana tukathi kuria kana ne thimo karo kamagana ya ugo kamera atirire o kamera aro thimo ndenda mbia mbia thimo ndenda roni thimo mbaroni netwarega kangwera kuga atiriri ucio urarete idea kana kirio nimubithukane mabinda haya na tutanathie withimo ya kiumia giki kiama kia DCP atongoria a mung'ethaniro othe mari mwena uria wa Western ni makoretwo mari kuo na marageria kuonania ucamba wao na urito wao ni gukoretwo na ndereti muno yerekeirio mutongoria wa kiama kia DCP ati ndakoragwo kiuma gitaro-ini gia gatagati umuthi ni tuonete ekuria Western kuria ginya makorirwo magitharikirwo mari barabara-ini na riu marauga ati o ni kiama kana ngurufu ya atongoria a bururi na koguo riu ni makoretwo ni tuonete magithie kuria gicwa-ini ntuonire makeni mari kuria ikamba-ini ni makoretwo guku gitaro-ini gia gatagati no riu mekuria mwena wa Western kana kuria mwena wa irathiro na ni turona andu aingi muno makiyumiriria kumathikiriria no riu ciuria iria ateti na atongoria na ginya aria mathathauraga maundu ma uteti maronania ni riri andu aya mareyumiria ni andu magakorwo makinyita ritana riri barue kana ni andu magakorwo makimatiganiria thimu ino ya kiumia giki irauga ati gukuhiriria bara ti kuokorwa na ogwo ni kuga ati no korwo wi hakuhe muno na bara no ti gukiuga ati ni uramirwa na ndenda ngorwo tungirora ndumiriri 2-3 cia andu aria matwandikiire tondu hena ciuria turamuritie kuria nenda-ini tukamuria we wita mwiroreri wa Inooro TV ri we ciria ni urona ta uhoro wa atongoria aya a mung'ethaniro kunyitana ginya githurano kiria giukite ta ungihoteka kana megukinya handu matigane James Jackson Jiri akauga ati haha no Ngai ungimateithia hena mundu ungi uritagwo Mary Wanjiku akauga no angikorwo ni megukorwo na kiroto kioneki kiega na kiroto kiega no makorwo magikinya hau hana Waweru onake akauga ye kabisa mebanga no magakinya kuo John Theuri akauga no gugakinya o uguo nake akauga no John Theuri akauga matingihota tondu o mundu ni arenda kugucia murengeti na gwake na hena mundu ungi urauga Salimasi akauga Mungu mbele na kuguo no gweterera tungieterera tukorwo tukiona kana ndeto ino ni gakinyanira kana ndigakinyanira Gacohi between akajira ni aratwirorera nake mundu ugwitwo Mariro ekuria mwena wa Gicea onake akauga haha niho ari nguririkania ati guku gwa ceceni ino na thande-ini cia kiumia tugaga ati mundu wa bata mundu wa goro mundu muthaka mundu murathime akoragwo akwana tawe ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira ya cieko ti ungi tiga Njoki Shege ugene utuku mwega.